Kanjũ ya NSAC ĩrĩa ĩtaaraga bũrũri ciĩgiĩ ũgitĩri wa bũrũri na mĩhaka ya bũrũri, ĩkĩrehe hamwe ministry cia ũgitĩri, ya ũrangĩri, maũndũ ma nja ya bũrũri, rũhonge rwa ũgacerwo, rũhonge rwa borithi na ingĩ, magĩtongorio nĩ mwandĩki mũnene wa ndundu ya amĩnĩsta ũrĩa nowe mũnene wa ũtungata wa mũingĩ Joseph Kinyua, icemanirie mathaa-inĩ ma rũcinĩ kinyagia mĩarahũko ũmũthĩ Juma gũcirĩra ciĩgiĩ ũrĩa ũhagũku wa ũgitĩri kaunti-inĩ ya Laikipia ũkuonerwo kĩhonia gĩa gũtũũra. Kanjũ ĩno ĩkĩiguithanĩria kuongerera ikĩro cia ũgitĩri kaunti-inĩ ĩyo ya Laikipia makĩria matũũra-inĩ ma Survey, Olmoran, Mĩrango, Wangwacĩ, Ndemu Ndune, Matuĩku na Mwenje gũtigĩrĩra thayũ nĩwacoka matũũra-inĩ macio ma Laikipia ya ithũĩro na Laikipia ya rũgongo. Rĩu tũmorie rĩrĩa tũgũka hau rĩu na alternative B matigakae tondũ tũrenda kũgitĩra andũ ao kuma kũrĩ ekinaĩ arĩa maroka makaiya indo ciao na rĩmwe makoraga andũ. Na kule kule Laikipia Nature Conservancy vile waziri alisema tunataka kuanza operation sasa. Operation inapangwa. Hiyo mahali wale ambao wameenda kule na mimi najua sio wengi wameingia kule ndani, ni mahali kubaya sana. Kuna misitu, kuna mabango, kuna those gorges, hakuna mahali magari kubwa yanapita hii ma APC. Lazima vita nafanywa kwa miguu. Kwa hivyo lazima kazi inapangwa vizuri, tuona afisa wetu akienda kwa miguu, hali itakuwa imetengenezwa namna gani ili pia tusikuwe na maafa. Maya magĩthiĩ na mbere kũbangwo mũthenya wa Juma nĩ thirikari, arĩmi matũũra-inĩ ma Meriguit na ndemu ya thamaki Olmoran magũmĩirwo nĩ hathara thutha wa irio ciao iria irarĩ mĩgũnda kũrĩithio ndũru cia mahiũ nĩ arĩithi acio methaĩte na mĩcinga, thirikari ĩkĩorota ona ateti ikiuga onao nĩ maracangĩra ũhagũku wa ũgitĩri Laikipia. Rĩrĩa tũgũthiĩ kũu gũtikagĩe andũ a siasa mekwanjia kuga ũũ nĩ siasa nĩkĩ. Rĩu ithuĩ tũgũthiĩ kũu twĩ andũ a security tũkĩmenyaga o mũkenya e wa Laikipia nĩ agĩrĩirwo akorwo agĩprotectwo nĩ thirikari yake, na ũguo nĩguo tũgwĩka kuma kiumia kĩroka. Kũ Laikipia tũraikana na hahu na tukenda kũria thirikari ĩrute wĩra ũrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩruta na tũga support Kĩbico. Koguo Kĩbico ndũkarĩe marĩgu, hũrana na andũ aya ũtakũrora riũa tondũ ithuĩ twĩ thutha waku. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.